Karangu akiruga magavana ta ici no ngimufinga no tamui nginya Obama Obama rarero ukiria Karangu muthi kurathi atia Mr. Obama come put for me Karangu I see what's happening gicicio rikiu Karangu aroragirwo nginya ni thungu nginya Trump nginya fofu muhuruku arathire o Karangu fofu uria no Ibrahim arahende to cia Karangu Ibrahim mahirwo ndeto ni Pope Francis akero kiko kira kiragia andu kurendo gia Karangu kai kuria thi no Karangu Saulu marajigwo Karangu nu Karangu ni arĩire biũ Esau meko no ndeto cia Karangu ni arĩithĩria Bobu ndo rathira ndeto icio kuhea Esau Nebukadnezar anyeki ni abatire we njuĩka ni mwĩre toko ena gũkũ arakinyire ndeto arambia kumera mundu ratendi kuria no First Corinthians arakinyira mahete ndeto Abraham you from Karangu Karangu and mamake ni mwathire tene mutie icio Lord then tugicoka tukiona ni wa back off karete gwathire tuge ni kukoretwo kinjetho na makinya ujuria ciuria ta icio ni turakienda ni guku turenda ndeto tuyo horo uria gwathire ri na ndio ndahitiirie ri ni twagite ndugu nene muno na ng'ombe ciakwa niwe ndereba wa muturire waku niwe ndereba wa muturire waku niwe riraga ku make that decision it was the right for you ndirerira na Jonathan ndirerira no na ni ndari handu hanene we no ngiona ndihareketie ri minya na gukunja kuria ndathie ni kwega riu ni hindi watu ihurira koguo ngirekia green pasture emwe ngitigarwo na ici ingi ngiona ni ndatuika selfies muno aikro green pasture rakio ciothe ri ndi na pasture ciothe ngiuga eno reke green pasture eno oya Kamonde Kamonde ya green pasture to Kamonde ndamona na tusanuri tiga gisanuri ni kingi kuhe oya green pasture Thank you. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyitwo ngeni thini wa tabarĩte ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinamba ko kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo gikana kundu kure guothe ukoretwo githie maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigo uranyamukire imwe kumagia Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru tukwiraga Modern Furniture Pacific ni kambuni yaku ire kwendagiria indo ngurani cia nyumba ni makwendagiria iti ni makwendagiria itanda ona ni makwendagiria indo cia mĩhĩrĩga yothe iria ungienda cia wabici woka huku kwa Modern Furniture mwena wa Ruiru no uthie Ruiru no uthie kundu gwitagwo Naikuru no uthie kundu gwitagwo Nyeri wathi kuu guothe Modern Furniture Pacific ni mekorwo maikwenderia indo icio na njĩra njega ite cia recliner ni mekwenderia itanda njega ni mekwenderia ka ndiro njega indo icio ciothe ungiciria cia nyumba Modern Furniture Pacific niguo meka nigetha gutiga ni magwikia mbere tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njĩra rimwe tukurehagira maundu maritu ndo makomakira thini wa uturo kwina andu angi moka kwitura guku kwina andu angi moka ukena guku kiu nikio gitumaga twitothe muri family the only family with the positive vibes tuheaga mundu mweke wa kwiyaria kwiturura na mundu akena rugano rwake kuringana uria angiona kwagirire to nwe mwene rugano guku tutirumanaga we only encourage positive vibes oguo tu nigetha tute guthie na mbere naguo muturire ugathi na mbere ko kihuthana tugacokia ngatho cia mwanya muno no no gatukurigana ndo metagwo Phone Prince Kenya marakwe ni hinde ria kuria kwigira na thimu wathi gwa Phone Prince Kenya makwiraga nigetha wapugire thimu yaku no tware thimu yo winayo uthi wongere mbeca nini negerwo thimu njeru wathi gwa Phone Prince no gure speaker cia bluetooth no gure indo cia gaming no gure speaker itari na wireless yothe na tablet cia ciana kuringana miaka yacio tengena kure gwa Phone Prince turakura wagura season ino ya Easter
turakurehere indo cio ciothe wikundu kuria guothe ri nigetha gutigira ati ni twagwikia mbere na maundu maku mothe ni megutika ma gukora maikinyanira na tugwikie mbere na gukorwo ukiigua ukiri mbere. And finally nigetha tukorwo tukiambia tafarira andu metagwo Mavo Hill Safaris marakwe ni hinde ria kuria ukorwo gucera kundu ngurani ngurani, no ucere bururi-ini na nja ya bururi, no ucere Mombasa, no ucere Diani, no ucere kundu gitagwo Masai Mara, no ucere kundu gitagwo Mauritius, no uthie Dubai, no uthie kundu kuria kungi guothe. Mavo Hill Safaris ni magubangagira thabari, magubangira ngari ria guthie nayo, magubangira gukoma na ngikona fatara guide uthi na guide no cere kundu kuria guothe urafatara. Itikira kumahura thimu kutukira 0718 nigetha magwikie mbere na maundu maku mothe ni megutika mauko makigacira. Karibu sana thiini wa tabarita muthenya wa umuthi. Ndugatangikie ati nduri na mbeca cia kuigana cia kuigwatira broti. Terrain Africa Properties Limited marakuhe mweke wa kuingira thiini wa Smart Club Investment niguo kioneki giaku gikinyanire. No wambiririe na ciringi 10,000 kuigithia na ithwe niguo we wita mwigithia muthia wigwatire tiri na wakinya ciringi 150 tugathie gukuonia mugunda waku. Terrain Africa Properties megutigirira ni wamukira title deed yaku hatari ihingisha o ciothe na kwa ihinda riria riagirire tugibacirira waragania hari gutungatira aigithia aitu. Kwa uhoro makiria araniria na ithwe kuhitukira 0794355161 kana utucerere Ruiru Town BD House second floor room C7 na kana utucerere rurenda-ini rwitu www.terrainafrica.com. Thank you very much. Wagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa uguo gitwanite hamwe na ithi right on time thiini wa muthenya umuthi twina Kairo is here. Horo waku mwega biu ndeto yaku matagithuku ngugi ndeto to kugita ngima tuge ni cigo kuhihitie au ni urito wa ndeto ira wina cio toriga gweta ingo gyaku higiria atia ni ndeto we ubati ukorwo kuri ugitirendi na Jensen to Jensen Goliath we witwo Jensen Goliath Jensen Zakayo ni gukuhiha na Karangu ti mukuhi gutirendi dio baragiturendi thiko ici one uhoro waku mwega no kaja waniriire hani ndoka na nduthi riu maturi maheire Ngai ria guteithia akuhe mutokaya tamaka ndoka na nduthi nigetha njemani nawe ngugi ni tukwendete muno kuria gicagi thank you atumia maigana ona andu maroiga atia kuu ciakwa atumia acio ndirakwira ri abagicungu ri tuko twicingu riu turauga haria tugakuona ni ndigakigia munyaka bagicungu makuigwa guo sasa bani na class ngugi tutaga class ngugi ni reke ngwire ngugi riu thiko ici ndiritagwo wa Kairo wa Karanja yes na mesie ne njorite igana ona uhikite baita baigana uhikite riu ni ria gatano ndoka gwaku na ngiuraga na kuu ni ona to guikara wahika goku ndiroka gwaku wajiga wega ri tondu atumia awanjugwa ni maranjira njoke kwa ithe wa Kairu ni maranjira o maranjira ndigacoke maranjira ndigacoke kwa ithe wa Kairu koguo wajiga wega ni ngumathikiriria ndigucoka no ni ndirenda gucoka ithe wa Kairu ndi mwega ni aranjigaga wega we tondu ki aragwikagira ithe wa Kairu wanjugwa na manjirage ati ni makongurira nginya ndigini ngamera ithe wa Kairu ena ndigiri ciake nyingi muno cingibanga raini uu digiri ciake ni nyingi cingibanga raini by the way digiri ĩmwe yuma mbeca cigana digiri ĩmwe ni ta V8 magambia cigana digiri ni ciagire goro ciu V8 ciumaga milioni 10 niguo digiri rendio riu riu ithe wa Kairu mundu mutongu muno ni ni ngucoka mwina digiri cigana ithe wa Kairu ni wona uria ndakwariria kuhoka nawe na kuja niguo uranduirira ma na nduranduirira kwihoka mana guragitira toko ndi agacokithia igongona-inĩ rĩaku acokithia igongona-inĩ rĩaku twethe thigari ndi na igongona we no nĩ ithe wa ciana ciaku nĩ we ithe wa ciana ciakwa ũcio ũramucokithia no taũ ena ndigiri cigana tikenda mseso hapana guthuri waku ndakahingĩra igongona-inĩ rĩaku no ndingĩtĩkĩra nagoka na wanjikũ wakwa na Kairu riu ri one geithania haria nigetha andu makimenya uria kuo ngeithi niki na ngeithi ndigane nacio tukiaririe ni ndiramakĩgeithĩkei meha meha ni marakuona geithĩkai mũno ni njĩtagwo wa Kairu wa Kairu ngũri nĩ atĩrĩrĩ family yaku iga wa mĩtigate ndwĩrĩgĩte kuo
Ndirigite njikara na murata wakwa witagwo Wanjuguna. Wanjuguna ni wakuigire? Njikara kwa Wanjuguna ena kabedisita ke hau. Wacuguni. Wacuguni ari okuo? Ari okuo ndari na uru karaga kuu nake tukaruga. Ndiamunie kuria Kiambu kuria kwa county ya mwena maito wa county wa kuu. Ko ithe wa methu Ngai ni maitwa account weta ithe wa mundu nigwetagwo ni gwetagwo ni nicknames turari nake kuu how was it kurari kwega biyo ko ni turamuthikiririe kundu athiakaga guthikiririo ni turamuthikiririe muna turamwiraga cokera ati bauga ati tukamuthikiriria biyo kubyo tutirakuhura niwe maito wa county we niwe mwena itura we no we wiki wagereire na kiaga kena no horo juri ba ngodi thirikari okumukeria gona tari guo we ngoge we ndikia kujikia mwakini maito no maito wa county mama methu yes wa msuit kuria ndia ni wariganiro atia wa msuit Ngai ndirabatara metagwo yura ruya ndirabatara ruya tarikagia no advantage ndura kimugweta rito uri kuweta mundu ritwa yes rito original ni riuru ruti mundu giguthitanga ri mani krimo kire gututeithia tore takaragweta gwo riu ni wa mugweta ndingiuga ucio ndangitutwara kundu no unjirire ucio ndangitutwara etagwo ni akoronitho first Agari ni wa keri first Corinthian first second first Corinthian ndigwa ne ongereiro ringi ate Habakkuk riraumire ha ni wa kirumba riu riraumire ha riu ndigwete ndo to first Corinthians Taban Kalango Young itha wasare to riu naenda ringi riu umuthi itha waciara ciakwa Ngai makaragu ndagikenaga ma o wikire o mari na ritwa niwe uraria Ngai Ngai ahe kiria ta gya karagu FIFA na Greece riu kuria ndia mwerwa ona kuria ndia mwerwa atia tutire na uru no karagu akiruga magavana ta ici no ngimufinga no tamui nginya Obama Obama rarero ukiria karagu muthi kurathia atia Mr. Obama, come put for me karango I see what's happening. Gesizo rikiu karango aroragiro nginya ni thungu. Nginya Trump. Nginya fofu muhuroku arathire o karango. Fofu. Kuria no Ibrahim arahe ndeto cia karango. Ibrahim baheirwo ndeto ni Pope Francis. Akero kiko kira kiragia andu kuria ndogia karaku. Ngai kuria thino karango. Saulu marajigwo karangu nu karangu ni areire biu Esau meko no ndeto cia karangu ni areithia bobu ndo rathira ndeto icio kuhea Esau Nebukadnezar anyeki ni abatire we ndio kana ni mwire toko ena guku no kuhea raya arakinyire ndeto arambia kumera mundu rate ndikuria no first Corinthian arakinya mahete ndeto Abraham you've known Kalango? Kalango and mamake? Ni mwathire tene mutie icio. Lot. Lot riu ni ukumakuka tondu ati no ramakia ni mutumia kuteka cumbi ndoigwete mama muraya ku waroti ndari na thina uyu wi guku thiri uragerera ruo mama muraya tiga cumbi atweketa kindu kingi niwe riu ugite ukaria ningi makiria Lot ndumakuke Egia Ayubu ni mumaku orake Ayubu onake ni mumaku na ndeto ciratorio ni Pope atwarire ndeto icio ara kura ni kunyitaru niwe wirigite guthi ni urathi na information aratigire karango aratire nginya iguru no karango gwĩcia niwe ukamba reke icio ndikarie icio ni ngwenda gutuhuku riu ni wathire igongona ria Triza
Ikaingo gitokire kwaria ndeto cia bohore ni gugutariria ni wathire go ni ndathire. How was it? Nice. Yari riega biu na tugithomerwo we. No amuthomera tukirete ki tukiorotagwo tondu ari ndari hau mbere tukirwo na tukigua subutu no twathomira ndagika ikurora 40 ko ni ndatarire wega na tugikigua tugia turi andu athiki ithuĩ turi andu athiki biũ twenda kuigua na gutarwo ni twatarikire lesson learned from all the maud my mother. Yes, lesson learned na tukirira muno kutukitine itunguro na ciana ciari ha andu mendogo matikana igirirwo tamaka tari mundu wa Kairu Muthuri wakwa mutongu muno. Ai, no ithe wake ni mutongu. Matioi. Ngigirire nacio ngũkũ thara uria ahandite thara eka 50. Na ni mũrĩithia wa ng'ombe. Fio. Fresia nirorete 109. Na nĩ twendangĩtie. Tondu riu ni ndirorite ndirigwa ni ndangite citigirite na iteno no haituru no gucoka kuo ndorete ya gucoka thara ni ahande muingi ongerere ikimwe thara Fresia ni 8 ingi 20 maundu mauko magirire fio ngai ro bwegarara ngai ri bwihokeku riu ri we start riu ri no murathi na mbere guthaka mithako ya ngerekano no turathaka kuma rĩrĩa wambĩrĩirie nĩ wehĩrĩte mũthenya ũmwe nĩ ũgekora hau ũkinyĩte nĩ tondũ niĩ nĩ ngwĩraga maita maingĩ na ngakwĩra Ngai nĩ agũtengatengeretie mũno nĩ ũcokagĩra maingĩ mũno tondũ nĩ nyendete Ngai waku amwe ithu tũngĩgatuĩka atĩ mũndũ nĩ ũkinyĩte hau ũkinyĩte rĩ na kũngĩ gũkaumwo na kũmwe gũkaumwo ũgakinyia kũngĩ na gũkaumwo rĩu rĩ Nĩ agũtengeretie mũno makiria nĩ weiraga mũthenya mũno akorwo kinyĩte hau ndiĩraga ndikona mathaa ma kwĩira ndetagĩrĩra ngabangwo nĩ Jehova mwathani banga nĩ nderekereria no ndikwĩra ta ngũgĩ atĩ mũthenya ũmũthĩ ngũkorwo gũkũ kwa Mũrage no nĩ wĩrire rĩu kĩroko nĩ ndetagĩrĩra ũguo bangwo nĩ Jehova we wetagĩrĩrwo bangwo no ndioi by the way ndioi kana nĩ ngakorwo ngũria atĩrĩrĩ nĩ njuma fans maku nĩ njue arĩa makwĩroragĩra mũno ningĩ no mende kũmenya hihi atĩrĩrĩ ũgwĩtirwo wĩra mũnene na we were so excited in fact tũtagago post na tukiga congratulations Kairu Ngai nyaukinyia handu haria hothe nginya ithuĩ opportunity imwe cia haria twendaga gũgathi twakinya then tugicoka tukiona nĩ wa back off karete gwathire tuge nĩ gũkoretwo kĩnjetho na makinya ũthũria ciũria ta icio nĩ tũrakĩenda rĩu gũkũ tũrenda ndeto tũhe ũhoro ũrĩa gwathire rĩ na nĩho ndahĩtĩirie rĩ nĩ twagĩte ndũgũ nene mũno na ng'ombe ciakwa rĩu kũu ndarĩ ndora ndiraconcentrate na maũndũ no ng'ombe ndireciria ng'ombe ngĩgeria kũmena mamũtireke ng'ombe no tũkage na ngamĩtiga haha ngamenya ĩ haha nja makirega niĩ ngiuga nyakaga ng'ombe ngĩcagũra ng'ombe ukiuga ucoke ng'ombe-inĩ ngigua reke njoke we wikara itakuona ng'ombe ciakwa reke hakinene tari wajua cianĩtie mũno nĩ ũndekagĩrĩrie nyinuke andũ aingĩ mũno otũgũndege matĩ mangiuga amũitũ tũratũhoya opportunity ta ĩyo we nduna tarĩ opportunity nene wateire thĩinĩ wa ũtũũro kada kaba ng'ombe opportunity nĩ kuga atĩa mweke mũnene na he andũ aingĩ mũno merigagĩra gũkorwo na ng'ombe ta icio ciakwa na matirĩ no ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ng'ombe icio aheire kũrĩ andũ matarĩ na ng'ombe ta icio na Ngai nĩ akũmũrathima no nĩ twagũithia mafansi maku tondũ rĩrĩ na nĩho mafani mahĩtagĩria no nawe wĩ fani ũmwe wao gũkorwo nĩ ndĩreka kaũndũ gagagũkenia rĩ that is enough tikuga atĩ nĩ ũnjũĩ we ũĩ kĩrĩa njĩka gĩgeka atĩa gĩgagũkenia niĩ ndikũĩ ta rĩu nĩ tondũ ndiũĩ fani ũcio rĩ itakĩũĩ nĩkĩ nĩ hahĩtagia na ndimũrie he handũ ahĩtagia na ndoragio nĩ mũndũ
tondi muwi no we tondu ena ka opportunity ka wati tondu ni onaga content cia kwari ageciria ndikwenda kukuhana ta ndarumana ageciria tuyu ati riu mundu na mundu akarakara muno ni matua maku fani ndabatie kurakario ni matua maku out of comedy wina maisa person no ni maisa person no maisa person ni maku you are there itagwo ndu kimoni moni we niwe uko decide niwe ndereba wa muturire waku niwe ndereba wa muturire waku niwe riraga ku make that decision it was the right for you ndirerira na Jonathan ndirerira no na ni ndari handu hanene we no ngiona ndihareketie ri menya gukunja kuria ndathie ni kwega riu ni hindi watu ihurira twira gwa tiri I was looking for a greener pasture greener pasture greener pasture na ngithi ku ndiona cio ku ri mutugo wa gutwarite ni mutugo no mutugo ni murugarugo timo we tatiga kuga ti murugarugo na ngai ora wauga ni ngai wakwa ningi no amwita murugarugo rihiruga natiri nduri ringi wathire uikara thikũ imwe thikũ igĩrĩ ugicoka ukiruga tondu iyo ni greener pasture ngithie ndina greener pasture ingi nguite koguo ngiamba ngireke greener pasture nigetha ugitigire ona ugitigire mundu ungi ngini ngitigire mundu ungi na noguo ngai abangite hau ni wekire wega muno by the way natirago ngai akui kuma windaini nioi niguo gugathie ni na gitumi koguo ngirekia greener pasture emwe ngitigarwo na ici ingi ngiona ni ndatuika selfies muno aikro greener pasture rakio ciothe ri greener pasture ciothe ngiuga eno reke greener pasture eno oya kamode kamode ya greener pasture to kamode ndamona na tusanuri tiga gisanuri ni kingi kuhe oya greener pasture giha kamode greener pasture riu kamode nabati gucokeria ngatho muno na ni anjokeirie already rukumikiria greener pasture kamode ni mundu muhoi muno ndamenyire anjokeria ngatho ni anjokeirie already anga ni ahoyaga greener pasture ngima oya na ndaikara thi ndeciria ngiona by the way ndirari selfies muno is the greener pasture ingi ndeke nyambe joy andu ari mamenya we ni uthomeire wira wa plumber no nginya omere tondu ni wakiuga ni ngithomire wira wa plumber aikorwo we hau uguo na bai baku ni bathuku na hena miberethi urabatara kunyita haha hena kambuni reto wa Kairo na Faifo turathondeka mai ni batie kureho metagwo atia atumia he kibindi kirehagwo mwanamke boba yes mwanamke boba wa Kairo na Faifo Faifo ndecithondekaga biũ we cirie tuthithombere wira wa kothi uri mihuthagira kothi ya plumbing rimwe na rimwe no ti Faifo ici cia guthondekwo ni kwani Faifo na coro ni kira guthekia ta iki ndauga ngai no yo ni athekaga o matani eta ukigura raki explain ora Faifo irio huthagira ndikwenda cia cuma na plastic na Faifo ira modeka rigurukaga twathomire primary na Suga Sambi samakaga one ndu kuro kuhuthagira wira wa plumbing oku ikoragwo room 103 room 103 Thika Road room 103 kuma thaa imwe riu cucu acio kureigaga atia riu ndaugaga ndaigaga undu uramwana wake tagurukire ti kuguruka he ona mwana uyu ni mwega biu na yakimutwarira cukari yakimutwarira cukari na kwa ona ngigira ha ni akuhurire niwe tukwaragia nake ha tukiambata ndamuna ndi handu ndi wira akena muno no igwa ndauga ndi wira
Kwika kunyonya mundu kindu. O ngatho iria cucu acoke igua ndi wira. Ni acokia ngatho nyingi muno. Njoke nyume ogua. Ndiroekora. Nakora kugutari ona kiginya sukari. Ndiroekora. Ngirenga thimu ngoigua. Agitwira bataki. Githuri. Ate ni undu waku. Kamwira twira we. Ndina mwira ritwa ngigua ucio ndimu ino ucio. Ucio itaramenya murathime muno. Nä bati wone gä cucu anyu ciå cia må rä o akeroragira itamake no ndakone ndakone ndå kä enda mä one cucu okorwo nä å rona kinyä hau rä u renga thiä weroreka wa må raya kå rathiä atä å ngä ambä rore kana bacokanirwo amba å rore å rä a kå rathiä na kå u rä u rä wathomeire secondary ä rä kå itagwo Mulolia iko high school Gatundu. Gatundu yari boarding school. Yes, yari boarding. We ku uri warota ukenda gwatuika ki? Ndarota gwatuika ki? Journalist. Journalist. No ndarega. No wetirwo wira hari. Anga joto ni sejagia. Ndu watuikire ki? Ndarotaga form 1 ndarotete pilot. Ni ndotete iroto nyingi muno Form 2 ngirota form 2 ndarotire ki ndagitari. Form 3 ngiona ngandihota na arwaru nie. Tondu wenda gutuika ndagitari. Ngigareke ndi form 3 ngigareke ndangathire arwaru aya. Ndwike journalist. Na ndagora nginya tugathiti ngeruta riu atira ndiri furuaga. Uguthoma mohoro. No ndendaga maya ma githungu na nikio ndiraumire ndenda cia githungu ndendaga gutwika Jeff Koinange ndugia kiugire rautheri wira na Jeff Kuri ucio wi hau ni ngwenda Koinange twahitukanaga kuu nake gosa ndiramuraga kuu marito maria manene wa mona kuu ndi twahitukanaga goswa ni ukumugeithia ma acio mama thikwaria githungu ndathi guku gutuguko giku ndamona goma thiete ya haidulu wakinya form 4 kienda gutuika ki form 4 journalist waimo genda gutuika ki ugituika ki ndauma ngiuga mifaife no ni mega we kedwike framba no iba ndauma pilot ngiuga framba ngiuga haciothe ciambĩtie na P reke ndwĩke P ĩno ĩmwe ngiuga P yes framba ĩtuĩka framba no ona wĩ primary wathomeire rĩkũ ĩtagwo Park Hill Academy na nderetwo nĩ cũcũ nĩ wathomeire Academy Park Hill Academy ĩkũ Ndia kũu gwitũ Ndia mwena ũrĩkũ Ndia kũndũ wĩtagwo Thigio bote agĩkĩranio agĩthiĩ kũu tũcukuru twĩ kũu matũũra-inĩ rĩ nĩ thomeire Academy arĩ barĩ ũngĩakendie gũtuĩka pilot ndi nĩ horo ũranĩirwo na pilot tamaka nĩ pisi cia hĩngĩcire kĩona no P ĩno ya plumber ĩna leta nyingĩ kĩandwĩke plumber na ngĩhenio mũno nĩgetha njoe plumber ĩyo tondũ werĩtwo plumbing nĩ kĩ ngĩhenio mũno nĩ nderĩtwo nĩ abaibu no ngĩrwo ĩyo ĩna mawĩra mararĩha wega mũrimo kũrĩa gũkũraihu thiĩte nĩ Mombatha na tiga nĩ USO rĩ kũndũ ararĩ ndingĩonete Mombatha ndũngĩthiĩte mũrimo mawĩra nĩ tu na rĩu ona wathoma wĩra wa plumbing rĩu ũracokire ningĩ ndũrĩ plumbing wĩ comedy-inĩ tamaka rĩu ndĩ comedy wekorire atĩa thĩinĩ wa comedy ngĩthomera plumber ĩno rĩ ngona baibu ici nĩ iranogia nĩ ngwenda kũhoreri meciria nĩguo nĩ ndambiri comedy ngecuta kanyamũ ngĩkia cwa arabu ndiarĩ arata ingĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩ kĩũndũ gĩa kũhĩtani na andũ we ndũiguanaga na andũ biũ nĩ ũnjaragia ngagũtwĩra mata tarĩu wĩ mũigũ ũthiũ kana matirakinya nĩhĩtanagia na ndiarĩ na arata ingĩ hĩndĩ ĩyo koguo ndaikia kanyamũ ndona tũkomenti andũ arĩa makenirio nĩ niĩ nĩo arata akwa ngakena ngaigĩrĩra kangĩ ndatinda ũngĩcuta
gathi ndahoragio ũguo cutĩte kangi na kũgathi tondũ ndĩrona haha ndĩna arata ingĩ makenio nĩ niĩ biũ na gũkũ nja ndirĩ na arata physical marakenio nĩ niĩ aingĩ angerĩ atatũ rĩu ngĩkenio mũno comment by the way ndirĩ ndera mũndũ na nĩ serious comment nĩcio cia kũmotivate cia ni motivate rĩu ũgũcoka kũingĩra ithara imaraitire mwamũrĩkĩra ici niho ndaingĩrĩra tiga tha ici rĩu wakacoka kũmenyeka kwara kwara kĩ kwara riũa haya good mwacoka kũnyitana Dada Sarah atĩa mwanyitanĩra kũ Kiambu na mũkĩambia gũshoot nake one ke mwathani akuonekanire mwathani akanyonekanĩra biũ atĩ rĩu ndĩna mwaka ũmwe in comedy-inĩ na nĩ ndĩrathiĩ handũ ngamenyeka Dada Sarah akariga biũ no nĩ marona nĩ mamuonete wa Kairũ ũyũ nĩ Wanjikũ makamanyita Dada Sarah Wanjikũ ũyũ ti favor ya Ngai atĩ ndamũkora industry ya gitu andũ akariga atĩ kanĩ Ruth wa mamu andũ erirwo nĩ twendete nyĩmbo ciaku mũno nĩakĩinaga agĩciria nĩ rwake makĩmwĩra ũka tũrĩke challenge twarĩ thĩ akire ndakana taito atĩ rĩu nĩ wainire wega biũ Ruth wa mamu no nĩ FIFA na mũcerage na wa Kairũ ahĩndĩ wakĩrwo na we nĩ ũretwo wa Kairũ andũ nĩ marakũmenya mafans nĩ maramenya biũ we nĩ ũrariga ĩyo nĩ favor ya Ngai hĩndĩ endĩtwo nginya ece wa wini nĩ araruta wĩra mwega mũno wa kũhonokia andũ guys I met ece wa wini nĩ Dada Sarah nĩ mwoka na wa Kairũ ngakene we nĩ marakũmenya no maramwĩta ece wa wini na Dada Sarah athakĩte mĩaka ĩyo mũndũ ũrĩa tũtanaga nda ĩtandatũ nĩ ndorete arorete wa mũgwanja rĩu niĩ thakĩte ũmwe ndorete wa kerĩ no rĩu nĩ aretwo ece wa wini Dada Sarah pull up your socks hena mũndũ ũratwĩra no ende kũingĩra thĩinĩ wa industry rĩu andũ angĩ mũno tũragĩra mũno they are so hopeful atĩ nĩ mekũingĩra thĩinĩ wa industry andũ acio ũngĩmatara atĩ mũndũ ũrakwĩra nĩ igue na kĩheo ũngĩmũtara atĩa waiga wega muno oko ena kiheo ucio wina kiheo ni njire ucio utari ni atie tondu he andu matari na iheo marenda fame bia ati nigetha macerage na mundu tani ka Dada Sarah ndukaingire tiga kwihenia ugu turahu na raikinya taru he mundu turaga inbox ni ndimui ni murata akwa ndikumugweta aturite na raikinya na no araforce tondai na kiheo we nigetha uchusi gukorwo wi wa Kairũ ri wachuzire mutunganite na Dada Sarah kana wambitie gwetha nguo cia kuro tene na nguo ici na nguo ici na ici ndahirwo ni cucu tondu ni nda approach Dada Sarah nikio etikirire tondu ni anyonaga ngika ciakwa ndambiti ciakwa koguo mundu atindikagwo uteithagio witeithitie mundu ateithagio eteithĩtie na ni mundu wina taranda oko wina taranda tamaka ugu post ta wiki igiri ukigea wiki ria raikinya no wiki ya gatatu ni gathi no angĩkorwo koretwo na raikinya rĩu urorete mwaka wa kerĩ o raikinya ithano we ti kĩheo wĩna kĩo he kĩndũ ũretha na we twĩrira biũ kĩndũ ũretha na nĩ fame aingĩ methaga fame na mbeca tokorwo tarĩu thaa ici kũingĩhĩte tũtumia atĩ rĩrĩa marathaka ta ithuĩ ta tũtumia tũingĩhĩte na to ũtumia ũngĩka okorwo wĩna taranda ya kũact-rĩ ona gũtirĩ athuri angĩ no act ta mũthuri no act ta cũcũ gũtirĩ cũcũ by the way nĩguo gwenda kwĩ cũcũ mũkũrũ gũtirĩ tũtirĩ no ndĩ nĩ marugĩte cũcũ wa komũ tiga cũcũ wa komũ no ngĩ wĩ hau rĩ ikarĩtwa ti aingĩ no aingĩ marathirikania na ithuĩ to ni ithuĩ maybe marona muno to ni tu posta daily makenda gũtuĩka ta kĩ ta ithuĩ no igwa aingĩra ende gũtuĩka ta mũndũ nĩkĩo itangĩthi tuĩka we biũ niĩ ti mũndũ ndonire atĩ kana ngĩona Dada Sarah ngĩ no iga nĩ ndambĩtie ona niĩ ndambirie itamũĩ itoĩ Dada Sarah ndiamũĩ nĩ ndakwĩra nĩ andũ manjĩtaga Dada Sarah handũ ngari ũcio nũ ũkiuga ũkĩmwethe ngĩenda kũmenya Dada Sarah ũcio nũ ndiretwo atĩ Dada Sarah rĩu rĩ kuma wachuci gwĩkĩra nguo andũ nĩ makũmĩstakire ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra nguo ici na wĩ mũndũrũme nĩ mamĩstakire mekuga atĩa anga ndagũrũka nĩ ũramundwo
Gandra mudo. Kiwa ha ngire kira kingiwa icio ne kimi kakira ore dakiri ogro kiwa di kwaria Daragi bagatuba fea fe guy fea arora kundua millionaire tondu ndu wa mbere ukwira hi hi hello yes ngenagia muno ngagicokeria Ngai ngatho wathe ngi ni wahire kiheo ya guthaka kumbe ti kiheo niwe nini kumbe ni kiheo kia mwili marare star matimaka marenda nginya kuria star matimaka Ngai tamaka ni tamatariaga abe utumira fea mawe tumanyingi fiu ni ukuria ni kai govie ngogi kai ndi mukingu jago ginu gagiri andu bata ni guthukio kwi andu bara ku mistake bakaiga we wi gay andu managwita marito ta mau makiri hokio muna nginya comment-ini atikani ni fai gosi ya mama ngari mami wanyu ekira kinyatha ni ndaki akita mutumia gwikira kinyatha ta mutumia to nginya njikire ngu challenge iri wana tugana ciwe thino industry ni icio cia kuhurwo comment-ini ti wahura mwe ingi ni cia gucuti kamera ndu ngurie kiuria wewe wahura omwe tatucoke no kuri ingi matimaga chance ya kumenya we ukiuga na kanua gaku wahura omwe ndiri wahura omwe ndatwika no ngoka haha ndimwire ndio ndigagikoro haha hakuhi nawe riu ndikuha onawe ngoge napenda tutelu twako ana unaseka mzuri kani wapi ngutumia fea no ndubire riu ndatwika hindo ni ngoka ngutumire nditwikite those are the challenges another challenges another challenge ni teri gutengerio guku ni mafani oti challenge nene but the way is a challenge by itself no menye ni atiriri muture waku ri private na kurumo ni mafani agimaragie urufara haya kamuthia maguru kai utugarite rafadi akorwo githii maguru ni tari gukire tutunganire umuthi ndi super na kanyatha Ngai Koko we muhunyo kuciero mesiragia ngawi haho ndio mesiragia atia utari we Ngai matipati gukuona matirenda gukuona ndio marenda gukuona ku to makuona na handu ni maramaka nginya kamuka handu kithikuri ati handu horu no ni thiaga ni ndigũikarwo ni mafani we ndũikara maica utakinyite ndigũtwewa cha ati ni challenge ha njũria atiriri kuma oima kuria media nene ri andu ni makunegenagia na ukubara gukuri ni wekire uru iyo ni challenge ingi no tusemanagia nao marenda guthinikiria wikare tao tijikare tao na we ruta waku we rima eko ndi kuri bora riba kana uthio wethe ucio urenda ucio ndiratigire ko ni urawenda na we wagitire wahe kamonde na kamonde ho utaki uria Ngai abangite ko na kamonde arorete ndukarekie arorete kuhe mundu ngigri na pasta aya maranege ni fara ni mahoe fiu mundu arobere buturire wake mundu ikare muturire angiko ruta MJ wa utigani ndigukunegenia ona ngui ngugi ati utige wikaga kiria ciaku ri ndigukunegenia ngukuria reason ni sawa oni guronire wega riu ri challenges ni icio no ngenda gucokeria ngatho kunyitirire muno thiini wa industry kunyitirira thiini wa industry wa mbere ni cucu witu cucu wanyu ni mundu wa bata muno tondu tiganiwe ndu ingithakaga naki niwe mukuhe nguo ici wa keri ni sister yake ni wangurire gathimu ndari na gathimu wow wa gatatu dada Sara tondu twathaka nake ka mbere andu ni matwendire muno na hau twi nake ni nyonete mawira maingi muno wakana hena wakana Wanjiku
kana Wanjiku to niwe supporting character and of course all my fans maitu na ma fans makwa ni hodorete na ma fans makwa nituthaka na andu aingi aithe wa Kairu mami wa Wangari no Wanjiku niwe woneka muno tiguo niwe leading supporting character hena mundu weriragiria ringi wonaga thiini wa media ni ukora no nyende gutuika mundu ta ucio tiga Jeff Koinange ndikuona ungi taro Jeff Koinange wenda gukagatera githungu ndenda kururuma uguo gwika atia guthoma mohoro kana guthoma mohoro tonight ale utamaka digiri haha no ithe ndurakibuo tiringe ingira ku host ngira host ni ali Ngugi ngira host ya tatona tiwe ngira host na kuria BBC ni Itetwo Brad Parliament. Yes. Ndio after Brad Parliament ni ugirona hau. Wakailo in BBC. Ndio tone higaga ne gakuririkania kuthithe koguo. Ane tetari bana. Ngakuririkania. Uyu ndiri o muithi. Iyo muithi miaka 22. 79 we. Wina miaka 22 ri. 79. Are you dating? Ni uditaga? Te 22 ni waguria ndira miaka 20. Ni uditaga? Are you dating? Heho eno no ria yukaga ta mathaa maya motukuri. Kwenda gudate. Are you ni uditaga i? Ni nditaga. Riu ndimuonagia twi hau kiria gacagacaini. Ni uruma ka keki? Ni hodorete. Kirumaga keki ri. Gacomoraga thimu ngamuonia. Ine mamundu comment ati ndi wa kiria. Ndi wa hura mwe kama toi. Urajigua ati? Urajigua ati? Tama sokerie. Shut up. Shut up. Akaiga kill me. Kaka ritwa njira kake moni moni ndinyitaga. Daddy me shock. Shock me. Shock me. Genda waya ndutania thitima ndikimuhure sekundara. No thire uthake na sawa hau. Na kani kuhurwo soko. Hau ndinyitaga. Ole. Riu. Yo andienda kuinuka urire wi wa food. Ata nguinuka no ngi kwa murage. Nikugura ngi kwa murage. Uroko kwa murage. Raunekire. Riu nguri kiriku kingirire kianditi no ayitira ndiraditire no eka maundu maria mangi mothe. Thengia ukorwo tugithaka kwa dada Sarah ri. Do you have your channel? Yes, I have channel. Ni ukagira comedy yaku ku? Channel YouTube wa Kairo Comedy. Ni njikiraga. No tha ici ndina challenge ya thimu ndikiraga muno. Ndu na thimu njega. Desirate ni njega ni iracokeka hiuga. Ugakora ningi ni tharirie video gaciaga. Ngwale Kenya be horere ugu. Ko ni ciho ni njikiraga. Tari uta once in a week. Once in a week. No fati wikira ta almost twice na thrice. No Juliet, how do you expect from you mafans maku mafati ku expect ke? Maundu manene biu to gutiri handu ndathi ati ngithia yathi ndingikwira niki hasa to ndingikwira niki no nijui ngai wakwa ri ni mu expect maundu manene biu mabere ngure congratulations nyone tukite brother ambassador wa makambuni ngurani na ngacokeria ngai ngatho to no ngiriagira riu ri ni njui na wina igongona ndi na event ino ni yaki ni wauga event ino ri ni ta munia o uria uracokera ngai wakwa ni andengerete ngai waku ni agutengereti ni njugaga uguo na ni mwaka omwe in comedy ko turakungwira anniversary ya mwaka omwe uthaki-ini gukungwira ku ngai andengerete ona ngai gugutengeria uguo is a big thing. It's a very big thing. Na muthenya ucio ri no gugakorwo birthday yakwa ndaciarirwo muthenya ucio 11th of May ngikinyia miaka 21 ndiri o munini koguo ni ndamwitira na ma fans mugoka muno riu igongona rigakorwo ku 11th of May rigakorwo haria Blue Springs Hotel Thika Road Blue Springs
kuma thaa 8. Na nĩ one of the goal nĩ uhote kugura indo ciaku cia gũshoot na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ici ciaku ciha lights, tripod, mic, camera. Ĩyo nĩyo mission. Koguo ndamwĩtĩra humbly. Metere harĩa mete igongona. Ya muke connect. Ati ambia kũrora the scratch metere umen and mafans makwa ndagwĩta ũguo no merire kinya venue na kĩ. Mafani makwa ĩno nĩ show ya Ngugi niĩ njĩtagwo wa Kairũ. Na ndoka kumwĩtĩra igongona rĩakwa rĩa gũkũngũĩra 1 year in comedy. He andũ mangĩrigwo ndĩrakũngũĩra 1 year nĩkĩ no nĩ batiĩ gũkũngũĩra nĩ ũrĩa Ngai andengeretie 1 year in comedy. Tukamĩkũngũĩra 11th of May. 11th of May ni mweri 11 mweri ũtukĩte 11th of May harĩa Blue Springs Hotel kuma thaa 8 na no gũgakorwo birthday yakwa koguo mũgoka kwa wĩingĩ angĩkorwo nĩ ngũkenagia ndũkanage gũka na angĩkorwo ndigũkenagia mũthenya ũcio nĩ ngagũkenia mugoka. Yes, thank you. Otogore igwa kiuga mweri 11 mweri wa May niguo na muthenya munene muno wa gukorwo en anniversary. Number 2 no egaturikane ati onake ni arabatara guthondeka maundu make. Otogore iga ni marenda gutwara kambuni yake into another level na ni June mwanake munini arabatara kunyitirwa ikorwo wi hau uguo na Ngai ni akurathimite na no wende kiheo iki gituike guthie kunene kaidri witikire gu support mwanake uyu nigetha atuike wa guthie kundu kumwe kunene muno nigetha ukahota kumuona agithie kundu kungi. Himuru ngenda guikiria kanyamu ri. Halo. Kasianirie muno. Kasiania muno. Siega cumbĩ na kadĩirũ miru. Ũcirendiroka. Ndĩrĩ gũkũ kwa Ngugi. Ui manĩte igua Ngai. Ĩyo nĩ gacaũ Jane iranio guoma. Abo mĩtware handũ. Ucio ni uria urateithiriria ithe wa Kairũ gũkama. Nĩ ngũcoka mũciĩ ũmũthĩ. Ndicoka mũciĩ. Rĩu mũndũ ngenda gũkinya mũndũ ngenda menya andũ mũno maratũra kwĩ angĩ me Kenya na angĩ matirĩ meja ya bũrũri. Mũndũ ngenda gũgũsupport na gwĩkiria kĩndũ angĩhũthĩra namba ĩrĩkũ? Thank you very much. Mũndũ ngenda kũnjikĩria kanyamu nĩ wĩigua ona ũmũthĩ ndigũtigĩte kwĩna ona cukari ona cumbĩ ona maĩ ma kũnyua gũtirĩ no thĩna. Na igĩrĩrwo handũ ha gũthiĩ gũtahia ona mĩtũngi ndirĩ. Namba ya thimũ nĩ 0758 318 494. 0758 318 494. Rĩtwa ĩrehaga mũthuri wakwa wa mbere Francis Chege. Francis Chege. Thank you. Nitwakena muno tondu wa gwitikira guka. Ndakena muno. Na nitukwenda kunyitwo go mafans you know we support people and the Kairũ ni umwe witu nikitu mu support na njira nene. Muikirie ikindu mu support nigetha muthenya ucio wakore very successful nigetha ni arabatara planning ni arabatara onake kugia equipment ciake ni arabatara wika maundu maria mangi mothe na mbeyo ngimuikiria kindu ni joy ni egutuika wa gukorwo agicokia ngatho na maundu make mothe ni megukorwo makiri mega na tugacokia ngatho cia manya muno. Nindagutehena kirita kuritie. Kĩrĩa ũtanjũrĩtie. Gũtirĩ kĩrĩa ũtanjũrĩtie. Ndahota gũgũtwarithia wega. Nĩ wandwarithia wega biũ. Kotara njũri nĩkĩ itarutaga nguo ici? Nĩkĩ ũtarutaga nguo ici? To ndirĩ ingĩ. No hau M-Pesa o ĩyo noyo mũgũthaka. Andũ moigaga atĩ nĩngwĩthekagĩra tũgĩcuti. Ĩni kamahenanagia. Ona angĩcuti atĩa we ngĩhosti atĩa show? Brother ya Kiruba. Nĩ mũthekaga mũno. Mũno. Sota yaku mĩtheko nĩyo mĩingĩ yayo. Ũbatiĩ ũmĩte mĩtheko so. Igwe. Nĩndĩkĩra mũtheki. Twagũgĩkera. No gũkena. We nĩ ũkĩroragwo wega. Etagwo wau. Ucio rinukira kugweta maundu maingi muno etagwo wa blessing. Wa blessing. Muthu uyu ni muroraga wega muno wa blessing. Aturaga na gĩkeno. Ndigigota gukera guo gwakwa gutari thayu. Niguo guo. Wa mbere ni ngwenda gucokeria ngatho once again na ngwire wa mbere congratulations ni tondu wa mwaka ucio Ngai agutwarite na gaukinyia hau uguo. Na Ngai ni akuigire maundu mamwe manene muno thiini wa uturo
na ogu Ngai aragutengatengeria nogwa kwigire maundu maingi na nigugutengeria kundu kumwe kunene muno. This is just the beginning, and the beginning kirikiro kia ndeto ni kinene muno. Ni ukarikirira wega. So wende Ngai muno, wimenyagirire na wikarage okibangaga to ni ugatuika kindu kimwe kinene muno. Niu ni nditathoguo ngitwa gugutara. Wikirire kio wira-ini waku, wige Ngai mbere, na arĩkia kũmũiga mbere rĩ, ucoke umenyerere mithiire yaku, character. Wahota kumenyera mau mothe, na njoke ngure social media ni kundu kumwe tu kuria andu mathukumagira no matiriaga makiona gwoku. Ngai akumenyere na akuhithage na akuheage favor, na njateo yaku atuike wa kumitwara kunene muno, na miaka 10 iguka ugakorwo i mundu munene muno, no ukona wakorwo Jeff Koinange. Riu ya The Citizen etagwo JKL, yaku igetagwo atia methere ritwa WKLL. WKLL. Kana tugatwaro tukaheo na Jeff. Tutuike ta Ruru na Rasin. Kairo and Jeff. Ate ni sigo to ikarago tukaiga wa Kairo and Jeff. Wa Kairo and Jeff. JWKLLL. XX. Thank you very much. Tugacokire ugacigocia mwico turikiririe mwana itu. Cigo cia mwico turikiririe. Thank you. Mere maguforo kuria meguforo turikiririe. Thagio mafani makwa ni nyumo nginyeti haha muririkane igongona ringi 11th of May Blue Springs Hotel kuma thaa 8 na muniforo njitaga wa Kairo kila handu. Kana Kairo Adia, TikTok, Facebook na YouTube. Twitter reke tutigire andu aya nini. Telegram. Bado. Ndaumire. Wigagira kwira ndu. Kwira ndu. Ukaigua tige. Tokora biza cia kwigithiruka kuu uguo. Waigua wena gatubisa turathio gatikorora. Kai. No ria inaga mawere. Ngai. Reke tukire. Thank you very much. Ugacokeria ngatho cia mwanya muno tugutigira Terrain Africa. Thank you. Thank you very much. Tugacokeria ngatho cia mwanya muno ratwamukira imwe kwa imwe kumagia guku ni Matu Jimmy. Guku ni kuo Saimo atutindagia. Okay. Toka kuona migunda. Niwe wagiuka na tai guku. Ajeje ti hanene na bara. Although is not by the way hoti hanene na bara ni handu hega ningi mugunda riu andu mararigwo murimi oka na tairi. Nete okagweka. Yes, thank you. Karibu sana twakunyita ugeni guku ni gwa Terrain Africa. Guku ni kuo Saimo mendagia migunda. Saimo mukihana atia? Tutina kaoru. Tutikire guku ground. Na igo turehere CEO. Ni kuhofaniria. Ahofaniria njira kiroko njira kuri andu mamutuma. Anda murango all day available. Njaga migunda-ini Jimmy. Akiheitha na ni akinya. No amweterora ndi mwetagirira. Otiboneki na ki ndo aki understand wira wake toru ni Jimmy ni hotete kudina mafundi ri ni ne joya moko iguru ni wira ucio ruta ndingiruta Daudi mwa mbere akihurira kuma kindu thaige ngirie wigitengera twi wira-ini mana micemani ngi hau kadhaa na ni ndebanga ngetha gitukore. Thank you. Karibu sana Jimmy. Asante sana. Guku nikuo tukana Saimo. Ndakena muno ni kuona guku gwitagwo Barista Garden. Barista. Twirega kwendia mugunda kwanja phase 1 turikitie yothe haha. Na riu tuna Barista Garden phase 2 ina haria kianda. Okay. Ndio niki Saimo nda tuna botu geithie. Wambere njokite gukuthengia muno. Geithia customers all the at Terrain Africa. Na ndagweta go deliberate tondu customers akire gitumite njuke guku ni tondu wa customers at Terrain. No ni marokire promito.
Of course na eroreri othe atabarire no ya ngugwa Karanja ndronia ni rakinyirie matatu ma 11 matatu ma 11 thiete muno araturite matatu ma 10 ta Kanyari andira bwatha ni kwenda gukirio ndronia ni aruga thiete muno nie Facebook na ni erekeire matatu ma 10 ma Kanyari njukite guku tondu kwi customers aitu marenda tumakire guku na riu ni ndiu mugundo uyu riu riria customer ariha ahingura kure gwitu construction account ni tuthia site visit na riu ene marendaga njuke ndionere riu ndiramenya riu mundu uri unginyonia mugundo ucio kuri uri no CEO we mwenyewe wa Terrain Africa nigetha ngione mugundo uri ukihana nyone niku nyone kiu marenda twake kihana atia na tukio details icio ingi nikio kuigwa ngigwetha nigetha unyonie Barista Gardens eta phase 1 phase 1 juke nyoni uri hana kana customers yeri marenda gwaka mugundo kwina customer uko marenda mumakire marenda tumakire riu ndakira mwene mugunda ri ni ukiatuonie agiokia gituonie mugundo ukiriku na uri ukihana na agitwirio uri ukihana guku tiri uhana atia ni kundu kuraga kuhana atia ningi riu taru nuona ndahota kwimenyera barabara igana atia uguo ndiramenya tukire materials haha ti hanene ha kuingiria cukuru ni ndaciona oro haha ti ya kuingiria ha kurehe material kuma ha kurehe onego mutwara no ndikarugano ndikahistory kanini ndikuhe gake tikwenda tikwenda yes riu ino no wakiona Simon no wakinywa kinyita CEO ni guku nenda gwakira customers guku ta mutariri ugwiga horo mutari horo ingi mugunda na murori wako ni wega tukurikene twakurie mugunda wa Barista Garden ati kwina andu mambite kwirigana twikuonia hara kwina andu mambite kwiriga broti ciao na number 2 tugikwira kwina andu mekonda kwambiria gwaka na nikio tukana CEO wa Promito thiini wa gikaro giki nigetha customers ake amenye haria megwakirwo na hote gwika maundu maria mangi mothe weoka site visit na weoka on behalf ya clients yake na we woka kumuonia mugunda na ni ndoka guthukuma so tuthiite oro kahora thiite oro ndire no horo mutari horo wigi mugunda uyu CEO mugunda uyu wa company ya Terrain Africa tutinagia 50 by 100 although twage ku submit document kurwe ni gukihota gwika atia kuona title na kuona uria tukoragwo tutinagetie migunda itu maita maingi tugicariria customer aitu mugunda ni tu consider gatiri muno ni undu wa miakire mugunda uyu wa Barista tiri waguo no watukanite mwena rugongo twena uyu wa Maram a bit of Maram yuro weje jale ugakora red swim na area no amatu maita maingi ni gwekoragwo ihana but ni twakenire muno mugunda uyu tondu kuingi kwaguo na no amenye ngiwa gwaka twendaga Maram kana red soil ogwo ti njuru na hanini hau ni turoraga ithabu riu tondu ingi aria maroka gwaka guku ri no nginya wake tiri uyu maita maingi ri wa Barista ri ni mwega muno na kulima na gwaka ni tondu mundu uri urakenda kulima ri to akirima ri hanini nekete na gwaka so ni tukenete muno ndu wa mugunda uyu tutinagetie muigana wa 50 by 100 ni ndimeraga muno iwanje cia 50 by 100 itikona challenge ya gwaka koguo niguo tutinagetie 50 by 100 50 by 100 okay cia gukore freehold on freehold na wagatiri ni both Maram na red soil ugo mundu no arime no ake rithu tukite muno ni ndwagwa koguo ni turamenya wega ati utigiko kwina thina wa miako na kigiothe customers yakwa manjire mena nginyagia title ni murikanitie nao uguo ni complete uguo no twambiriria gwaka at any given time security hana atia security guku ikoragwo paramount tondu nuona cukuru cie ha maundu mothe ma thirikari me ha tukiingira magoka guku ungira mugunda uyu witu ri ni tukoragwo na security area aguikaria niki gitumaga tuge wikario nona wina matawa tutingikiuga tukumaiga uguo tuge security ni njega na thitima na cuma iria tukigithitie guku so nikio twoptire kuiga security ithuĩ aithuĩ kiumbe nitukoragwo na security eri umwe wa muthenya umwe wa utuku na njira ni wega kuranira na mugunda ni wirigitwo na electric fence na wina kihingo kiega na ni kundu kwega uti mundu ngika ake ungiingira uguo na material citu tutikaigwe twena thina tugiaka guku na ki riu tuhoka moita material cia nyure ana makumurorera but I'm hopefully tariu andu aria matugiragira guku aria moka wakira aria mambiriirie tariu ngirwa mugunda uria ari kure mundu wambiriirie ndona haria andu mairigite kuria matigago indo ciao guku wona uturi reke tuge okora matikumetie muno mundu we mwena uria turi
Matimukumie muno. Ndigukenda kuga kuria kwa Ngugi ndungigitiga matirio. Guti mundu hutagia kindu kia. Thank you. Ngwenda kumuria ciuria ta ithatu. Okay, you are right. Understand atiriri. Hihi indo icio ingikora tungiona. Andu ene ndona guku kuri andu aingi muno makite. Materials icio marutaga ku. No koro wea. Wana. Twi haha turiri masinga rio haha. Masinga rio haha. Kuu kuri andu mararuta kagoto kuu kuri andu mararuta mahiga. Na bado kurehe material haha kuma haha Ndaruguri ni hakuhi muno. Ni hakuhi muno. Na ni makenaga muno makirehe mwena uyu. Tondu gutikoragwo na iria toro iria aguthima weight wa ngari. Guti andu macemanagia nao. Koguo ni makenaga muno ku deliver direct. Na no arehe mahiga abate na muthanga. Na no urehe mahiga na muthanga. Oguo na tukinegotiate na andu aria mara supply no tumere ukirehe mahiga ulicoka na muthanga. Ukacoka na muthanga. Aikohe na mundu ungi gusupply ra kundu kuria kungi. Tariu ri nyumba ciaku ukihura plaster ri muthanga uria wiragwo ni number 1 muthanga wa matu. Niguo ukorwo wi mwega muno. Niguo ukorwo wi mwega muno. No akiona riu wi guku we ukuhiriirie muno. Ndina kiuria gia keri. Ona korwo kiu ni nju ni gicoketie guku gutiri kindu gitangiakwo tondu ti regulated. Ni gated no ti regulated. Uguo tari for instance kuri mundu murenda gwaka kanyumba kanini ga site house ucio ni wake comfortably no na mundu renda kwambatia a mansion yokiria ngienda gwika ati ndina ndungi area no yoikaine na ki ta cash crop yayo. Guku ri mwena wa matu maita maingi cash crop ya guku ri Kenya be njuge atiriri wendio wa muthanga ri ni mawoyaga wi cash crop tondu cash crop ni kindu kiria we wendagia wone mbeca kugu ni mendagia muno muthanga mwena uyu no kiria kiendagio muno gigia kuria na gia kunyua ni maembe na macungwa maria metagwo tumacungwa twetu ni twetagwo atia tugandara ni kuri we no ni kuri maembe metagwo tomi. Are you aware? We are aware. Ni kuri maembe metagwo tomi. Ni kuri. Ni kuri. Ni gukwira metagwo tomi tukwenda kumona mwiroreri confirm. Tutu tungiruga ni tuthandara. Tuthandara turia twaya yero. Ni tuturia tutugui. Na maembe. Uguo ni takuo guku nakuo no kundu very rich tiri wakwa ngiko kwina indo icio. Mugunda haria uria wirigite ri ahandite kinya mikorofia akahanda maembe akahanda tunyamu tutuga ni kwega muno tiri wa guku ni mwega na riera ungirora ni ithaa ririku na riera rikuo ri ni akwa ni kundu kwega tondu ndakuri uguo tondu riri some of these customers riu aria matuikite ito na mararia kure ni makanjira tathiu turore ona niki mundu angikira kou koguo ndukunjuragia aikaria guku mateithikaga ate ndirathi menya irie twi fact finding so kia ciuria Kelly ndakwira kindu gitagwo macungwa ni mandu wega riu nirikitie kumenya atiriri andu ni macenjetie urimi wa mburi iria cia kuria cia tucietaga cia woria makarehe ngoima ni undu wa riera guku oi turakira kanyumba kanini ri in fact arenda kuiga mburi nikio arenda ga site house then acoke ige mburi atiriri ari guku akone ta December kana ni kiaga kanyamu ari kiriaga ngoima irandu wega muno guku no ari kiciuria ciothe ni ndaigwa ta I think ino ari phase 1 and broti ciothe ni thirite guku phase 2 ni tutigetie broti nini Jimmy tondu maita maingi ona no nyende kani kamwe we guku ni ukuya kamwe na no ngugutwara nende hago kuria kwa Promito nende hago ni ndaigire ndimateithie mateithie hiyo ngugutwara handu hangi ngunia handu twinaho uyo wa mbere uyu ni muthiru phase 1 ni thiru phase 2 niguo arauga niguo ingiona kindu niho tutigetie broti ta 8 hau so broti kugu mundu agenda broti uko angika atia na ihenya maturagira thimo na maita maingi Jimmy hana otawe heanaga yakwa 713 64 22 21 iyo niyo yako no ta riu twishu-ini ri kuri mundu ngituona ende gutugurira na ndiriho ni heanaga ya office ni 784 355 161 mangikwa matihuragire ni thank you uguo niguo kuri kire ingenda kuga ri ona ko ngukite ni undu wa customers yeri na ningwenda kuona na kungiri
ona ngicemania na angi mekwenda gwaka ri o riu tue guku site ino matwire o riu to ni tuguko tugika kaundu guku ri. By the way ni ndaririkana na ngugikiuria gituritio hena murata witu witagwo Gerusha akoragwo kuri Saudia manjuragia atiriri ke mutaturagiria Jimmy ni nyumba ya muigana uriku tungiaka the moment yakwira Saudia ri ni uramenya income yake ndikiri iguru muno hari ungi uyu wi plot cia number 1 ni arenda kanyumba takale turakira kamuigua kabesha nini riu ni ona no wega ndagi kunyita ciuri icio ni ukumacokeria haha nigetha no maigue me comfortable. Tari mundu tekwenda maundu manene muno ri no tumwakire kanyumba takaria kanjuki ni koikaine muno ni taka bed sitter na ni taka 1 bedroom tondu kena ha gukoma kena ga sitting area kanini kena ga kitchen na kena bafu yako na kioro thiini iri mundu ungienda kuga ati ni ndirenda gugacoka nduike ni ngakombora kari biro 1 million ndirakwira nyumba cia biro around 1 million kuri gaka kage nako turakira kamuigwa ona kore kamuigwa to minene hiria kidogo ni undu wa maundu maria twaririe na andu a mucii ku kidogo tuki understand no iri origin oroyo no gike mathafu mariri taruka nyumba ka 1.5 ri nyenda atuike mathafu macio ri taruta thimu iria turakuheire twa iki atia tathie kakire taine ni umenye tara kakirite iho oya 1.5 ke we kire atia 1.5 ri ino ri ino ni tu twasium ndo no kiyo ona no kihurire andu aitu kurio mere tugwikire biku yake 1.5 nikingiruta ri kwagerekana 1.5 ri ugera 30% ri ni mana ma 50 ogwe ithuiri ta promitori ni tugugwethera difference yewege milioni imwe na ngiri 50 ino ri nituge ni ukwenda kurihana miaka takite 5 iyo ri ino itigarite 1050 ino ri umirihe na 60 months okay 60 months kadimishokere 60 months so tukuhe milioni imwe wewe the 450 then na ithu tuke haha tueyo tumi divide na mieri 60 all right urire ha ngiri 17 na 500 ungiongerera ka interest gaituri hau ri ni mbeca ungihota na uri ni kanyumba ni tuge ni ngiri 20 ona kana ngiri 25 this is affordable ni mbeca ri ungirihaga non ni gwaku na ni kuora ikara koguo no talent ire urariha 1 bedroom na Nairobi exactly you're very right lewe magiko magurite mugunda guku ri na kwi mundu ungienda takau ri akorwo ni acokaniriria ringi 450 ri na ni to nginyagia korwo hamwe etago no amekire o kahora ri 450 ri ici 1050 ri riu ni tukumuteithiriria milioni imwe ithu tukumuteithiriria na riu taito no ona turamenya wega riu due diligence ni huthu tondu agurite mugunda kuri andu tuwi ogwo ni turamenya hatiri na ngajoro na hanini na tumwakire na tumutigire nake arihage ngiri 17,500 ciongererwo interest cioke twendikedu ni ciaririhaga ri already ena kamucie gake yes thank you gucia uguo niguo tugwika wa mbere thank you Jimmy tondu wa gwitikira kuona site ino nawe brot cio tigarite hore Simon nigetha uge na kugia na brot cio nigetha 0713642221 wani hamwe nake nigetha wigire na brot tukurete Jimmy site no tutikwenda guku athie tarero na mugundira twi naguo mboru witagwo Miami 001 we ha onete na ngenda kuriririo ro tondu Miami toi kuria Florida no reke tukione eno reke tuthie tuone mugunda ucio nigetha at least murori yake na variety heno ndungera kwenda kuongerera migunda eno ri mundu guku turiri turendia 300 okay wagura na installment tugakwenderia 350,000 mĩeri 6 na nitwacokire turuga atiriri aria othe mariguraga broti inyakaci ni turi mairigagira na Shenlik na tugekira mugunda wake gate teno no tugakuhuthiria tari ithuĩ na budare to tukwenda kuiga mburi taruta icio mauga itigarite ri tukwenda kuoya broti taki tanyanya to tukwenda ikemwe ithuĩ tugwikirwa atia ona inyu tukumuirigira oguo wothe ni ugutwirigira ni ugutwikirira mburi ta igire ku icio nacio no nginya ngakuhe mburi igire wakiona irio wakiuragira mburi ni cioneka tuthi tuone ucio ungi machiri guku nikuo Jimmy ino niyo itagwo Miami kuringana na umite ku mundu wagaturira angimita Miami ni Miami atiriri tondu tukugite urio ungi ithwanga tukuoya uyu niguo mwega uyu ni mugunda wigite wega muno by the way ino niyo project ira turendi ihinda riri uyu no muhiki ura wiriko
O akire mu ni muhiki ura wi riko ona tugeretie muno twina 2 weeks ago 2 weeks ago yes twawambiririe uyu anga niguo tukwenda uyu ri uyu ndona tari gutu nona ni muhiki ni mugunda muthaka ni kundu kwaraganu wega very beautiful na ni kundu guthondekete jirani wakwa akoragwo ari mugithi mutaririe mugunda uyu ikarite atia haya reke gutaririe anu wega twire murodi twakinya kundu gitagwo Miami Coast tukwite ni tuguka guku twina CEO wa Terrain Africa na twina CEO wa Promito thiini wa gikaro giki turamutwara nigetha ne project ciothe cia Terrain Africa iria kwota kuona kahinda gaka mutaririe mugunda uyu ikarite atia mugunda uyu ri mwena ni itherero kana ni ruguru mukawa wa Miami wi haha ungithie kuria Florida kuria anjiraga athomeire mwamwitaga Miami no riu tondu mutangathi witu na mumemerekia no agaturire agitura ritwa riu ni Miami tukiwa tutigugikania nake niguo twitaga ungira kuma kuria guothe tuma bara murimo ni uri marungo iri uri marungo na gutie mundu tari uguruki wake ni guthi gutathibagwo twina macukuru twacemania na aruto matiragituhituka kwina andu aingi na ndrona irigicĩirio haha nĩ mĩciĩ karĩ haitonga handũ haha mũgũnda ũyũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ rĩrĩa tuokire rĩ arĩa matwendeirie mũgũnda ũyũ rĩ nĩ marĩ nĩ dynasty cia gũkũ no ngĩakora mũgũnda ũrenderio nĩ dynasty nĩ kuonania ũtonga wothe warĩ kũ ũngĩrora harĩa rĩ ũrĩa nĩ jirani wakĩte nyũmba ndakĩona tũmĩciĩ tũrĩa tuothe tũirigĩire haha nĩ ndĩrona tondũ meiguĩte ĩni kĩrĩa mekire atĩ mũndũ hana mũtangathi arĩa andũ mena maũndũ mao nĩ andũ mena maũndũ manene na njĩraga mũndũ ũngĩenda kũmenya handũ hena itonga rĩ ũndũ wa mbere barabara ũraihu wa barabara na gũtinio rĩ nĩ kuonania andũ acio ti greedy mũgũnda ũyũ witũ ũrigicĩirio nĩ bara 4 cia thirikari mwena ũyũ mita 9 mita 9 nona hau nĩ hakwĩra atĩrĩrĩ nĩ handũ hega haha nĩ handũ hathaka mũno ũngĩacoka ũkore handũ thitima na maĩ ti gũthĩnĩka wa kerĩ ndacoka ndahenda tondũ rĩrĩ haiga igũrũ ũguo hena view ya area ĩno tarĩu ndĩra imagine indo ithuĩ nĩ gwaka twakaga tarĩu mũndũ agĩaka ka flat roof haha rĩ ndakĩona ta nguona macinga yothe kĩndaruma yothe haha wĩna view thaka mũno haha nĩ gũkũ nĩ gwatura flat roof na nĩkĩo ũraigua kinya rĩera rĩa haha rĩ hena breeze ĩho ũngĩrora mũno na nĩ ndĩraga eroreri kĩrĩa marĩeraga magaconsider ona ũngĩũka wĩ wika wone mũndũ wa itũra akũriĩte hapa naweza pata shosho wa miaka 100 kwenda juu wambe ũmenye rĩera rĩu nĩ rĩega Anita nĩ maũndũ mangĩ rĩu no honeke mũndũ mũkũrũ ũyũ nĩ kuonania ndathumburwo nĩ rĩera ningĩ ndinacemania na mũrĩu gũkũ njohi gũtirĩ gũkũ itũra rĩrĩ ũguo nĩ andũ manyuagĩra Heineken hwaĩ-inĩ igĩrĩ tu cia kũhinga wĩra ũhoro wa njohi ndikĩũĩ mũno tarĩu nĩ kuona gwitũ tondũ rĩu nĩ twĩkĩre kamũigua anyuaga so nĩ mũbarozi kũu nĩ kwa barozi anyuaga kaviena nayo nĩ ĩkĩrokagĩrwo nĩ ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũnyue Heineken gũkũ nĩ kũndũ kwega is a very beautiful wĩna ngũrani kidogo nĩ ũrona gũkuona andũ nĩ mathere rĩu rĩ nĩgetha ũmenye nĩ ndenda gũkũ rĩ nĩ ngũkũhe kaoba tiga ithuĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũkuga nĩ agwaka arĩ wa mbere gũkũ rĩ ithuĩ ta Promito tũkamũhe 100 ũrĩa ũkuga nĩ agwaka gũkũ 100 thiĩ ngĩ nũ tagi ũrĩa ũkauga ũigua kũria matirĩ cingĩingĩrio atĩa ũcio kana atwĩre ũguo ũcio nĩ wangĩrĩra kũirigĩrwo kana gwakĩrwo whichever the case Sara witũ na ngũrĩte iwanja inya ũcio rĩ rĩu ndĩmwĩre nĩ erwo eheke na ihenya mũno moke make gũkũ Joy witũ nĩ tũrĩ my sister wĩtagwo Joy tũĩ watwĩra ũguo nĩ ndĩ aikaraga kũrĩa America kwanja mĩene o rĩrĩa gweta America rĩ ona nĩ witũ na tũtagĩteirwo andũ othe a America nĩ itũothe na my sister ũngĩ wĩtagwo Wambui aikaraga Boston ĩrĩ no Wambui witũ nĩ athamire athiĩ kũrĩa New Jersey ndĩrona Ibrahim wambĩte kuga mũtumia wake nĩ mwarĩ wa nyina rĩu rĩ no tuge atĩrĩrĩ no tuge nĩ ndatiga na ũhoro ũcio nĩ ndenda kwendia broti niĩ tuge mwĩranĩri twaka gũkũ Miami Court twĩna cia 50 by 100 nĩ kũndũ kwega tũgwo Jimmy Origa nĩ kũndũ barabara cithondeketwo wega nĩ kũndũ kũigananu wega kwĩna barabara kwĩna thitima maĩ nĩ wamona harĩa Jimmy me harĩa ũguo mũno kũingĩria maĩ na cia ici tũrendia mbeca cigana
Jimmy iwanja ici tondu nguge ni uria turendia ri wagura kashi ni 350. Okay. We ungihota kuriha tatuge budari tumuhe mieri 3 ri arihe ri buda na ungi na ngugi ni 380 acio matingiona mbeca kashi ni njui na kiongi riu utangiona mbeca icio cia mieri 3 ri no na buda riu tukumenderia 380 ni to matigithukania na Joyce witu na Kate tondu Joyce ni mbeca acio kashi twacoka tukauga atiriri ngugi aruti akia kamera ri ni njui ndamarihaga wega ni tungimahe mieri 6 makorwo marikia tukamarithia 420,000 yes niwe marihaga ni 420 mundu wa mieri 3 ni 380 andu akashi 50 na wagura iwanja inya kashi tugakuirigira na chain link no no atwiri atiriri reke njike quotation yakwa ya mbeca icio mukanengera Jimmy ni ngwenda perimeter wall ithu tutikona thina kuri ugutwira mbeca icio tutware ni tweke that's very nice ucio ni undu mwega muno ndakwenda muno baidi no ni ndamienda muno na tondu ngugite haria kianda ndiwe reke guku ni kwega ni kundu kwega guku ni matu town uramenera urio kiri haha ndio umenyaga handu ri haha no kamenya niho town to niho cukuru ona flow ya andu ni guteithiriria this is very nice congratulations Terrain in Africa na ngwicagura migunda ona kireke ngiuke tutimenyaga uria gurathii na kuri ni hindi twamenya kuri horo utigari guku this is very nice good ya para materials na mai indo icio nicio turana tiri naguo ni mwega reke ndikie na riri ngugi kwira Jimmy atire mugunda ucio uria wikarite wega ri ni rwa bara inyari ona ithu tukiutinangia twaugire o mundu kiwanja tariu uyu number 1 ri barabara ni yake nino ucio wi thutha wake ri ena bara o mundu ena bara yake riu no ngiuka guita material uritaga o ha mundu gutiri ati uria tuga iwanja igire bara igiriro o haku uria ikarite wega which is very good congratulations thank you oguo turaiga urathimo 0713 64 22 21 na no hore 0794 355 161 ugie na broti ya take advantage of the season ino nicio broti turenda nigetha otugu weru aria mekura guku eko ni kwenda gwaka wa mbere promito ni mekuruga hamwe nawe to ukite ukunia migunda nigetha witikire gutake advantage of the season na Jimmy wakira ni kundu kwega na cio ni tuiga ni kundu kwega nawe tikira gutake advantage na ni juni kugia na mucio waku tugacokia ngatho thank you